campaign kwa ajili ona mweri ndwathirire andu makenja gwitwo Karen timu ikenja guthondekwo ni we ucio ni athie ni kanitha niko no kundu guothe arathie kuga ni kuhingura mabara ni turakire ni turekire atia no president aragwetwo handu okay na kuria na kuori andu ake no kuthie kuga atiri uria akire atia uria no kumucambia riu mutikirite na wira uguo na ona ithuĩ ũguo nĩguo tũkiona handũ haha rĩ andũ tũrĩ o hamwe kweli right na igwa andũ mathire makĩenja gwatũkana ũkĩmenya no tũnyitĩrĩire president no wathiĩ na ũrĩa weka atĩa weheria na timu ĩyo nĩ yagĩthire ũguo na nĩ yagĩkuĩte andũ aingĩ truth be told andũ a ngoro hũthũ nĩ aingĩ na andũ nake andũ marĩ o ahũtu no marake nio kanyamu ka weekend ithuĩ tutarake nio kindu kaigwa mundu akira mwena wanyu ri no ngaragu no kimwera githie kuria kura hotea ithuĩ uku tuikarite ni undu wa roho safi tondu tutiathurirwo niguo turukurumenera mundu twathurirwo niguo tuteithirie president wa bururi uria andu moimerire rucini tene kumera thuraku right niguo mathie mamuthure ahote kumekira maundu maria arenda na muno andu wa Mount Kenya ndira kumaririkania maita maingi ati tamu ya mbere ya Uhuru oigire reke ambe arute wira na kuja niguo andu acio ri makona basis ya kumuhe second term tamu ya keri ni twamenya niguo egucoka na mucii na nikio rona mabara maingi kinye cia mau ici cia Thika Road na maundu macio mangi maundu maingi mekitwo thini wa Central mekitwo tamu ya keri yake na kioyo munyinyi wake ri ndionire maundu ni majia guka Mount Kenya akenjia haru mbeca ciothe irathie Mount Kenya no kuiga tondu tukikio tumehwa tukikio atia ati maundu matirekwo kundu kwi marekwo Mount Kenya na kuria Githumo na tukina handshake partner riu koguo no kwake kwa ori ni gwekitwo maundu na kuria koi maikia mbeca tondu ithu tutia mahete mbeca cia roro maikia riu ningiri no riri kweja dem na mbeca ni ciairwo na no maire Mheshimiwa kurerikana gitumi kia maundu maya mothe mekike ati kwe andu mari kurigia na njatukano itondu njatukano ni ma ekuo na njatukano ni nene kurigia na njatukano kugie na mwaho wa deputy president kugie na mwaho wa president gucoke gutuike kuri andu marauga ni ahutu na maundu maria mangi ukerikana ati ni kwaga kwagire Jubilee ni mwagire andu mena capacity aigi kwa muhano ngirora andu aria marugamite bunge Hansard urore Hansard urore a Jubilee aria na igwe ndakwira atiriri niho kiri andu ahutu no to kuhuta muko ona meciria tondu aikomo ndara rugama kwariari na rugama no kurumana ri right mundu ucio ni agirwo niki agikorwo arugamirire andu ake ni amamutumire bunge guthie kurumana ni amamutumire bunge guthie gwetherera kiri ari heo right ungirora bunge korogwo na bunge 349 right na otoikaranga quorum na quorum ni andu 50 koguo ri ukorwo andu 349 hari ni athureri bakorwo me ku bunge ri right na ni uraga andu 50 niguo bunge yanjiririe ri ni kuga andu 300 ri matiramenya wira wao ni uriku no ni koragwo ni ukuona hari andu makorwo ku bunge na wale kaundu nyukuwe ni Maria okay ni Maria wega na kinya muco ni gaithie na mbere na kinya andu maikia kura ri ona watho ngithondekwo ri watho ngitwarwo igoti-ini ri jaji ni mathia makoria atiriri aria mathorikira watho uyu ri ni atia meciragia na makirora meciragia atia ri no mathire hari record-ini wetagwo Hansard riu mangithie Hansard makora ni andu atatu marithie ri ya hari andu 300 ri na watho ni wahetukire ri jaji ani makamenya muingi wa andu aria marugamirire muingi wa Kenya ri mebunge ri ni atia meciragia magithoreka watho uyu ko ni ndiraga andu ukai bunge watho twegathoreka ko hena nduta matanyihire 10 ni maria maoni tofauti aiko maoni ma mothe marorete handu hamwe ri twakiuga andu othe ni metikirai hatiri watagutinda twikatia twigicokera horo tukahetukia na ikorwo andu ani ndigwa mena ni tofauti ri tukaga ni twambe tuikare thi andu macokanirie ki ya ona committees committee ukuigwa yagirwo no kurukura mia committee ni andu ana na chairman na ni ukuwa committee ni yagirwo chamania to ni yagire andu ke na ina andu 19 koguo hari andu ingi muno mathurirwo thini wa bunge no ona matire mamenya ona muthi
mathuragwo gwika atia na niguo no nyende kuria andu tondu ni andu ingi muno mararugama na wathie na ko nyo kuigua tari gwakwa ni ndeigua kuri andu marathie rugama koiga fata witu no kumunya kimunya ndi mundu amunya kimunya athie bunge gwika atia to kimunya ni akimunya na athie kuga bunge ni ndokire tondu ndamunya kimunya mundu ni athie ere andu ni ndenda guthie bunge ni undu wa 1 2 3 na andu na marore mundu uyu ri no ahote kugwa maundu macio kuri andu marathie kwira andu ni ndoka ri ni gathoreka uhoro wa minada no account right uhoro wa mathibitari no account koguo ona kuri andu matari maramenya ona wira wa national government ni uriku wira wa county government ni uriku no ni arahoya wira wa bunge right okuwe he mundu arahoya wira wa senate no araria maundu maria mekagirwo national assembly kuri mundu rega uhoro wa national assembly no aroiga ni ndaithi kuria bunge governor ndio kuya behe yanyu to ndo ucio ni wira wa county assembly ona tu senator koguo hena andu ni gwera kumoria na mututeithie kubahe uhoro that tondu andu ni aingi na ni merehete na ni marora kumera uria marumeweka andu ni mohigite andu ni maje kuria atiriri we to no athie gutwira ni urathie bungeri ti utwira uhoro andu aya angi twire we ni kiurenda gutwikira right niki gitarekwo riu ungiuka wike wega eto hakiri no yatwe nake na ngorwo hatiriri to ndo andu ni makorwo manogete oriri kumbe ni mathurani na makamenya o ni eherete okiwa o to ni tunogete ni weri twire we nawe na to ni murenda ari ni atia mungikorwo mwi tofauti no twina twinake andu mone ati mundu he kaundu ekwongere tondu miaka ni 5 na ni magacoka kurira mathura na makoria atiri ikaitwe kiri atia njoke njire andu gwitu nyumba ya mubi turirikane nyumba ya mubi turirikane riri tunaitweka tutina mundu tuna state house nema tondu tukina muthuri turanyita baru okay no akiri na base yake na andu ake aria matuire muigete kinya handu hariku na andu acio no mamurorete na mena maundu make ma expectations yao ithuĩ tũgathia ko tugathia tũrĩ ageni ona ngoni ithuĩ tũramunyita ona ngoni aya andu aitu ningi ndu magaya nicio maita mere kuri angina no makurage ungeja kumera matigathie na kura sugoi no andu acio eriri gutire mundu witu koguo nyumba yitu kiria tungigitira na ihoto citu one man one vote one shilling ile twatwire tuga no makatu ni hinya witu tunyitanire kayuga itu tucokaniririe kure icio ciothe cia Mount Kinya twikire kiondoke na nikio ndirakena muno ati Jubilee ni okirire uria twendaga ndire ni oragitwo na mundu uyu akahakisha ni kwite na Kinya kuga ru ni akwire no president tumucokerie gatho ti arakiria kuga Jubilee ndingikua kio nikio kiama kia mugeko na nikiuga ukirite gikiama kia mugikuyu ni kumaanisha na ni haria gucokerete haria kavereni ati heno tuhu no kuderu munene muno wa mbere waginya njamba iria iratwarwo thiini wa bunge tondu taru twarora urore na hatire mundu turahuthia no ukacoka karwa mundu ina capacity mundu arenda kuma he career ino okia ruge bunge amwao ni gwitheria maretheria kuma mehia matoire amwe ni gwitheria amwe ni wira maretha ndu wira wa bunge ri he mawira marutagwo na ukoro uhoro ucio wi ngoro-ini yaku tari wira wanyu akumemerekia ri ti mundu ngimona ku no muhaka kinya mugambo waku kinya uria wikaga wira wa kuina ni mundu akorwo ena kinya wendo ucio wira wa kuhunjia wira wa guthomithia wira wa udagitari wira wa utetiri ona gwagirwo nuko mundu ina ngoro ya gutungatira andu ati ndurarora mbeca irio kaheo right ndurarora irumirio kurumo no ngoro wina ya gutungatira andu no ungirora riu andu aria mena ngoro ya gutungatira andu ri ni anini muno aingi maroria ni mbeca cigana ndirago maire njiki koguo maikingira hori fata wake munene ti ni ata gutungatira andu ni ata gutungatira muingi wa Kenya right eto national assembly tia kiviviri ni gutungatira Kenya iyo
gutiri watho hatukagia wa kibeferi andu a kibeferi kundu madumite ndimarugamirire tukihitukia watho wa bururi na ndimethere ihoto ciao ikiria gikio ngakiuga bara ya kibeferi ndire yakirwo handu hariku budget igithondekwo na tugakigeria kibeferi gutiri arimu kibeferi gutiri ki riu iyo ni part of the representation ihoto ciao kuma himakinyire no legislation ni ya bururi uyo oversight ya kurora thirikari ndirano thirikari ya kibeferi ndano thirikari niki ni eranire maundu maya niki itekite okay now ni andu igana maririkana maundu macio na nitugeretie muno kinya guthomithia abunge no akira handu no igwa abunge ngani ni matwarwo America ni matwarwo kundu mathie makone kuria kungi uria abunge mekaga no andu ni meguthie na magacoka ukamona mitugo no iria itondu mundu ucio ndari kinya na ndari na roho ucio wa utuka mubunge na hau niho turenda andu marore wega muno ona ungirora MCAs ya aitu to ni kore twongirora muno uria marabihe ni ukona ona MCA mena roho munene wa ukinyara andu ma bururi wa maitura riao more than andu ukira mubunge mwenye counties do igwa gutire quorum okay no rugo kugwitu I don't know nikiga turire mugikuyu ketwarie turi mugikuyu nake ati tuthia guthurukwo ti guthura twathi turute kimunya taru uguo rauga ati ari maroiga fataro itore no kumunya kimunya kugo na ni akwira andu uguo na metikire akurute no ungimuria uri ungi urenda kurehe uri place na kimunya ri areka ati urenda kuri replace na jengari urenda kuri replace na uri ungiri aroka gwikatia no uguthomithia mugikuyu handu aruma tondu ungithiurore ODM ungithiurore ona Wiper ungithiurore ona deputy president thiini wa kiama giake andu ake makoro magikinyirwo ginya thukuru ginya guthoma ginya muiritu uria maroire wa miaka 24 ginya githomo giake haria gikinyite no ithu twacoka gikuyu-ini niki kiria kingi mwaci ni wiru ni turi wiru okay na nituri kamutugo kauga ingiona ukiambatira ri handu iyo ugetha gukinyira matunda handu hagwire njenga reke ngunyitirire ya we wakinya hari iguru ri utio matunda ukineaga ri hahathi riu ithuiri ndakuona ukihamba ri ngona akinya ri atakuria matunda mothe kabangu haruro riu twatwa utira hau na nyingi hamba ukaharurukia matunda makabuthira kure makabuthira kure iguru nituri kamutugo kau na nitu tutagicenjia nikiorona kinya tukihuthirwo ni andu moimanaja magatugayania right ukaiwa ni turarua kinya andu makajia kuga he ni majia kinya kunyarara president ukarigwo takiabu na Muranga ya toni uthite kundu ungiro fara ithoroketwo kuu ri ungiro infrastructure iri kuu ri ni mai niki kila kitu ri ni thitima hagwikira muciiri right no uri andu acio ri mangirake na muno moigage atiriri ya na uria tuiga kiwa kiagitwa kuritaya akoiga kai mutheo tangithie na mbere kinya miaka ngiri andu acio nigo mangiroiga atiri kai Uhuru atagithie na mbere miaka ngiri ni uria atwirutire we ni atukamuthinjira no ni ukuthio ukaigua andu makiuga he amalize aende turenda jambe no ya maheni na gutura kuukia tutamenya mbeca irutaga ko right na kuthirwo kuu ri niko ungikinya ukarigwa andu aitu niki gwathire na mbere andu makiriganirwo ni ati niki turenda ya ni ati tungihota gwigitira niki mbeca ici twakinyira atia ya itiria cia mbunge twenda tugacikinyira atia aikorwo kinya twathika BBI mundu ra tuthorekaga muthuri uyu nake na ngio nie ndimunyitite mbaru muno to ndamenya ni akuaga na ithui na uria watuhuraga na agatheka muno na koiga BBI ni akua na koiga Ngai ni oraga BBI kinya kuhuthira ritwa ria Ngai no turamenya kinya Bible ndakiwe ucio riu ni andu aingi marekate maroromera no ndakena muno tondu andu aingi ni monete utheri andu moraga ni kwa gomenya riu ndia turajia kuriukia BBI na guthiururuka kou na mheshimiwa Martha na kiarathuro na kiarajia kwari andu marajia ku he ikatutuire tuhenagio na andu majie kuma andu maini na wikinya katagati ka mweri wa Julai ni ndiramenya andu aingi ni mako mahonokete kuri wa mbere mundu wothe urenda kurugama gite kia bunge rita ria mbere
na aigiao especially riu turaria mugikuyu handu wari maenda guka kuruta nginya aria makire ite-ini ici ta muhetu karugendo ka kuma muthenya wa mbere nginya hihi agithia kuma ehitithio bunge ni mitaratara iriku ikoragwo iho wa mbere mundu magiuka ni kuhitithio tondu utakihitithio ndungihota kuruta wira bunge abunge othe twehitithio ri wira wa mbere ni guthura speaker eduke ni mwahitio mwena hinya wa kuruta wira ni guthura speaker twathura speaker ni twetikira riu twathwo ni speaker uriku ikare hau ati hau niwe wa gutuithania no kwaria no tekwaria riu wa keri ni mundu akenje kurora kana no ende kurehe motion ya kaundu angiendaga kanyitwo mbaru ni andu aya angi na twakorwo mawatho mekurehwo ni thirikari mekurehwo ni ciama mekurehwo kwetu na riu wira wa mbere wa mujumbe athurwo ni kumenya ati he wa ciitagwo table office guthia karora ni mawatho mariku na order paper ini ni mawatho mariku maroka kimia kiroka athie oe biru yo amithome andike notice yake menya atiriri niiri hari biru no ri ndona atia ndagathie kuria ngi atiriri niki kurerwo muthi agirwo no korwo ni athomete nigwa kingira kuu ri aroka kwaria mawoni make ti maria athikiriria mari angi to record iyo ri ni karo kinya ni jiarwa na jiarwa kukamenya ka hari mubunge wari wa gicigo kina na niyo kiroko na tutire twona undu arigire hari uge twonire ni aragia maundu maingi no arika cikuku wari kana ona tuthia rugo tukoruga ingania oigete atia hari andu mana ko thie bunge gutiri mundu kona karu yakire na ne ucoka agithii kwake akimenya ni maundu mari kwagioka kuria ciuria cia ni tukoragwo na CDF ni aithoreka committee ya CDF na mifango yake tabarira cia aria committee hitukio bunge then ahitukirio mbeca icio ni board akenjie wira uthie na mbere naku na wira mu bunge ti guthie CDF wira wake ni kurora ni atia committee yo yathurwo ka ni ruta wira no igiririki ka no aragania akimiro niwe oversight wayo ni tukimateithia kinya kama mawalo tondu andu maroka kuri ni ni marenda basari gamera ni guthie kwira committee ya CDF imwongerere basari majira maheana basari ya ciringi milioni 30 gamera hihi andu aneigi ongongererai kabai murute irathi mwikira handu ariku hau ni ho tuteithanagia no ni ndigerie kuga ohe jega basari ya becigano na to ni supporter wakwa uyu tutiguithanagia muno na ndamwona mwena uria ungi ni aheo nuthu nyihanyihia ucio ti wira witu ucio ni wira wa committee but riu uria tubangite riu tondu no matukibange mibango ya bunge no erokari ni ati maigira uguo ni makamba utoro training ya thiku ithatu aria eru othe tondu na makoretwo kuari tiaigi moyo na mitugo kutwasiuma othe gutire neke moke hamwe na ohirio magithomithio ri aria akuru na aria eru ri ni meguthomithania ikinya na mundu hari uguo tondu andu aitu a siasa mathikagiria marorete thimu right koguo moru ni mekuhituka haria uguege kukwira gwatia riu no tuteithanie but so that is one of the things to weka na gwiciria manyita uria biru thiaga kuma first reading second reading niki third reading niki mundu anyita hau ri na biru ya mbere ri the process is the same kinya mwisho kiria giatuma nguri uguo ni riri tondu gikuyu-ini ni tuonaga ati kindu gicunji kia 70 hari igana othe ni kuino ona mugwanja ona last time kiari 80 hari igana na national average ni 60 makeherio no wathie mwena na guku kwa Jaruo baruhia ni kwa nando igene marigwo othe ni gucoka macokaga ona urio kurira ni wano tu ni umwe kaneri aria mekurira ukiringithania na mundu umweru ekumuya miaka eigana kunyita kuriwe mundu uyu waka mweru ri tondu ndo makiuga ati nitugarurire sijui kiri mundu uyu waka mweru aikanyita kinya bunge ni ta guthia na mbere ri right ni mieri igana aikamenya ati ni guthiagwo wabici ya barabara wetha barabara ri ne wabici no koragwo kuo ri no ramunyita guoko ri
mwaka ni wathira ari angĩ mahatire na utire mukanyaganyagĩra rĩngĩ koguo niĩ ndathii to ndiramenya wabici icio ciothe ri ndahũra thimũ ũyũ ũngĩ ũrenda ndĩmũtware kamwĩra Kenya mbendĩkĩrie maũndũ makwa koguo andũ nĩ mamenyage ũguo maracenjia gwĩkĩra andũ erũ ri noguo maracerithĩria maũndũ marĩa mangĩkĩrwo kinya ũkona project yanjĩrĩirie right no to nĩ ya mũndũ wa kũmĩrũmĩrĩra ri mbeca icio kaigua nĩ cirarutirwo kũu irathiĩ kũndũ kũngĩ kwĩ mũndũ wĩna mĩtũkĩ koguo hau niho tukoretwo tukĩhũra ithuĩ especially gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kũgarũrĩra na ihenya kũrĩa makoretwo mũndũ wao eho ta rĩu nĩ njuge na mĩhano rĩ 2013 andũ a kĩbĩbĩri macenjirie harĩ mĩbango ndarĩ nayo mĩbango yakĩrĩire ha kinya thukuru imwe twanjĩrĩirie ĩgakwo ngoroba ĩmwe nĩ ndĩrakire gũcirĩkia andũ acio matwĩre na thĩna right projects ciathiĩte tondũ nake nĩ oka nĩ ariciria atĩrĩ ekwenda yake iria ariuga nĩwe wanjĩrĩire no warĩkirie rĩu ũkona mũndũ nĩ anjĩrĩire tondũ tu no nĩ twacokire kinya inene thutha na ũngĩrora nĩ kũndũ kũingĩ kwaneka maũndũ macio koguo niĩ no nyende kũria andũ a Central especially at this time rĩrĩa tũtegũkorwo na mũndũ witũ State House mũndũ ratũrora ithuĩ atĩ nĩ andũ arĩa tũgũtũma mbunge nĩo tũrategemea matũrore nĩ tũrore nĩ njamba cina hinya mũndũ ũgũkũra maitho tuona atĩ maũndũ marĩa tũrereirwo atĩ nĩ tũkũheo itĩ citũ cia Mount Kenya onaguo nĩ thĩinĩ wa Azimio tuona nĩ twĩrĩtwo tũkũheo itĩ mũgwanja list ya cabinet ĩrĩa yoka mbunge nĩguo tũmĩhĩtũkie tũngĩkona rĩrĩ na itĩ mũgwanja ũndũ tũngĩnyita tuge atĩrĩ list ĩno tũtikũhĩtũkia tondũ itĩ citũ itirĩ handũ harĩkũ no tũngĩrehe andũ na matiramenya na list ĩhetũkagĩrio atĩa rĩ ĩkahĩtũkio matumizwa na kũũthie mũkarora kana nyama nĩ ihĩire tondũ athuri me mararia tamenya karo aratwĩra tũthiĩ tũkĩrĩkagia andũ makauga atĩ mbunge ĩno ndĩnateithĩrĩria mũno Kenya gũkorwo atĩ nĩ ara mũtũrĩre wake nĩ ũragĩra kaingĩ mũno mathogora ma indo marauga atĩ mũrainũka na thogora wa maguta thogora wa indo cia kũrĩa iro igũrũ mũngĩtũteithĩrĩria atĩa of course tĩrĩ karo maguta thĩinĩ wa mũrĩmori Britain rĩu ũguo ũmũthĩ rĩ nĩ ciringi 250 rita ĩmwe maguta gũkũ nĩ ciringi 159 nĩguo tondũ nĩ tũhetũkĩtie mbeca cia gwĩka subsidy ũngĩthiĩ ha Tanzania rĩ maguta nĩ mbeca cigana nĩ akwĩ 200 koguo rĩ mbunge ĩno nĩ tũhe maũndũ twĩkĩte no mathogora mambatĩrĩte thĩ yothe na covid yokire thĩ yothe na tũkĩrĩkĩrĩria bata wa gũkorwo na namba nene ya ambunge kuma Mount Kenya bata mũnene wa andũ aitũ tondũ ndaiga atĩrĩrĩ hinya witũ tũrĩ aingĩ mũno naguo twĩna aingĩ mũno gũtirĩ gũrũ tũtarĩ no ũngĩrora ũingĩ ũcio rĩ nĩ hinya mũingĩ no hinya ũcio ũngĩhurunjwo ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia no tũngĩũcokanĩria twĩkĩre kĩondo kĩmwe tuge atĩ twĩna ambunge 50 kana 60 a Mount Kenya mararia na kanua kamwe gũtirĩ mũndũ ũtagatũkoragwo atĩ agĩka kaũndũ na mahatũrie kĩũria waipa makorwo marĩ ambunge 25 ndĩ leader majority gũtirĩ ũndũ ingĩhetũkia mbunge itarĩirie majority kia deputy majority leader Robert Bui ngamwĩra andũ aku rĩ nĩ ndĩra moke na wĩga na andũ 25 kanũ ĩkoragwo na mbunge 8 na no mahũrĩre Gideon right ODM makoragwo me 68 right na no mũha twarie nao matũteithĩrĩrie right no ithuĩ tondũ rĩu tũrakũgayanio tũtwarwo na kũu guothe nĩũkũririkana hĩndĩ ya the late Kibaki PNU 2007 nĩaingĩrire president aikĩgera na mbunge 47 or 48 thĩinĩ wa PNU aya angĩ makĩnyaganio ciama 23 kinya andũ makuga atĩ mũthe ũroiga nĩ ũracindire gĩthurano na wĩna mbunge 47 arĩa angĩ mena 90 kĩndũ kweri no ũkorwo macindĩte na andũ aku menuthu right tondũ andũ ake nao mathire nĩ ũndũ wa gũkoroka kũu gwitũ rĩ andũ magĩka atĩa makĩnyaganio koguo niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ twĩna kĩama nĩ kĩriũkĩte kĩama kĩa Jubilee kĩna hinya nĩ tũcokanĩria kura citũ ciothe twĩkĩre kĩama kĩa Jubilee na nĩ tũkahota kwaragia na kayũ kamwe na gũkinyĩra ihoto citũ na nĩguo tũkanyita 1 shilling 1 man no one vote. Yes.
Asante. Ngatho nyingi muno. Muno. Ciuria ni nyingi. Mheshimiwa. Ndaro hande na ciuria ngiri na 94. O muthi. Haha tena ngiri na 94 o ithari tuikara haha. Cirore ciothe ndinogete. Ujire ndiri ugatucicokia. Ni ngugwita. Ni tukwenda kumahekirira. Ni tugwita. Hose inya. Andu aitu moragane. Ni kwa Hose ithatu kamurika inya. Andu aitu moragane. Kwa gomenyo. Asante. Ngatho nyingi muno. Tulikiri hau. Nigona hau niho tugutirihira tafarira ito ya Ndurumeni hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya nigukorwo ni thikuma twambirie tafarira nginya haha kuga twiriganure turiakwa na Wangaci wa Murioki gakwendera utuko mwega. Asante sana. Ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ hwaini umuthi Mheshimiwa ni ndauma haha ndathie kuria Inoro FM 98.9 tukorwo na Derito Ihura na Professor Ngugi mekujite ngugeithie muno na ni tugucaria tukere haria tunyihie hwai ona ni turi hunyihie hwai no ke nyambe ngahure thimu ciakwa ngimenye atiri andu akibibiri matinda atia to ndi nao kuma weekend mweri mugima no magande macerere polling center by polling center ndajirie na kamugithi ndi na ko muthenya wa ona guce Inoro ni muko mukamahe uhoro cio muthenya wa Jumaa na Juma mamenya ni hanaha kuria gukorwo kuria gakorwo muthenya kuma muthenya wa Juma ino twe niguo ndirajiria macinani to wira wa bunge ndakirikia riu kinya muthenya wa githurano tukorwo na ukorwo ikuria macinani asante ngatho nyingi muno murarie thayo rucini mukianjiria na guthie na mbere na mawira manyu mugirore magukumia na Jehova Ngai amurathime. Gutire njogwire magone muguongo wayo mundu ni aciairwo na talent yake gutire kiheo utari mundu ena moko uri utari na moko Ngai nake akamweringi maguru no huthira maguru makwa kuria kunywa hari andu me wathe muoroto ni kugacira gutire wira itangirita ondakuhura nguo ngijita ndigukuhurira nyagie wethe kaundu ungika ona we utuike muheani handu hoheagwo nakuo kwitikira mundu kiumbe nikuo kwifata makiria angi ni megukuona to tari mundu Ngai ni ahete ciiga ciothe kwaga kuona na maitho ma physical ndina mangi metagwo spiritual eyes ndombirwo ni Ngai anoguo nonete ni kwagirire twi bunge afisita ici ni ithwe twikuo twi kundu guothe wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Kimenyithia gia kiririkano kia mutigaire Wilson Gachau Kenyua kana wacania ni mwaka umwe kuma riria watutigire baba witu ni muthenya wari na kiehano Ngai ni akoretwo hamwe na ithwe ni uririkanitwo ni mutumia waku Miri Muthoni Gachau ciana ciaku Kenyua Murure wa Ngui Mwaniki Kamuyo wa USA Mwangi Miri tucukuru na tuguka na mbari ya maiteri yothe twakuhoera kiuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe urohuruka uhoro Wilson Gachau Kenyua amen. Kimenyithia gia kiririkano kia Mr. and Mrs. Maina. Family ya Mr. and Mrs. Maina ni o ithe na nyina wa Muiruri kuma Mwireri Nyahuru ni maramwitira igongona ria kuguoria kwa mitharaba ya aciaria watigaire Joseph Maina Muiruri na Jane wa Ngari Maina muthenya wa Jumamothi mweri 18 wa Gatandatu kwambiriria thaa 4 kwa mucii Mwireri Village thina mbere na kuhuruka thayo Joseph Maina Muiruri na Jane wa Ngari Maina. Nimukumenyithio gikuo kia Rusi Jerry Samuel kionekire mweri 9 wa Gatandatu ni mutumia mutigaire Samuel Boshe mwari wa mutigaire Hezron Githinji na wa Sheke mwari Muthoni wa mutigaire Bethwero Boshe na wa Jiko nyina wa Miri na Ng'ang'a Peris na Kirufi Magina Odudo Susan na Bidan Agnes Penina na Kafiro Peter Boshe DCC Muthambi Sub County na Christine Teresa na Kiriko Tony na Jude arari tata mara mushosho wa tushosho na tushukuru tuige kurashemanio Nairobi Kagima Building Sheikh Karume Road mushie kwa Magio Dudo Ruda na gwa Kenya Kiaga Mwerekoto Montezuma Funeral Home Kafati Jumamothi mweri 18 wa Gatandatu thaa 1 mahoya na mathiko marumire Nyakiaga Murang'a kuma thaa 5 Rosi Jerry Samuel koma thayo.
mukumenyithio gikuo kia David Karimire Gathuma uria wahuraga mbica Kirurumo Nyahururu ni murio atigaire Bishop John Gathuma Waitito na Monica Wangui Gathuma ni muthuri wa Grace wa Jogo Karimire ni ithe wa Ndegwa John Elda Waitito Elda Raphael Daniel wa Mbogo na Patrick Irogo aciaranĩirwo na mutigaire Peter Mwangi mutigaire wa Mbogo Charity Wairimo Dan Kaniderito mutigaire Benson Kenywa Bishop Samuel Gathuma Jeni Nyambura Bethu wa Geshina Nancy Waithera nici ciarawe wa Miri Ndegwa Miri Gathuma Sara Waitito Elizabeth Mushebe Eunice wa Mbogo na Miriam Irogo neguka watuguka 15 kuracemanio gwake muciĩ Boimani Nyahururu mweri ukautwo Pope Benedict Hospital mochari Nyahururu wa kana mweri 16 uyu wetandatũ thaa 3 mathiko marumirire Boimani David Karimire Gathuma uroma makwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Kennedy Gatura wa Mwimutoro wa Kabete ni muri wa mutigaire Frederick Gatura Baria na Jennifer Wanjiru Gatura ni muri muthoni wa tigaire Christopher wa Ng'ombe Nderi na Jacinta wa Geshu wa Ng'ombe ni muthuri wa Caroline Muthoni Njoroge ithe wa Ndarero Gatura Njoroge Bryson wa Ng'ombe Njoroge na Iana wa Njiro Njoroge maciaranĩirwo na Priscilla wa Gatura Caroline Gatura Williams Richard James Muturi na Esther wa Ngui Muturi Gatura kuracemanio gwake muciĩ Mwimutoro wa Kabete na gwaciari ake muciĩ Kabosha wa Ngigĩ Memorial Service ni Jumatano mweri 15 uyu wetandatũ Kirereshwa Covenant Church thaa 8 mweri ukotwo MP Shara mithi mweri 16 uyu wetandatũ thaa 2 ahurũkio kwa muciĩ Kabosha wa Ngigĩ wa Kabete kuma thaa 4:30 Kennedy Gatura koma thayũ nimukumenyithio gikuo kia Martin wa Bakio Iwarironi Lemuru kiria kionekire mweri 16 thutha wa ndwari ni muthuri wa Aris Waithera ni ithe wa Henry Kioi na Worota Karanja ni murio wa Henry Kioi wa Ba na Maritha wa Mbui aciaranĩirwo na Jane wa Sheke Kioi Ruthu Waithera kana Se Kioi Royce na Anthony Kariuki ni muthoni wa mutigaire Elda Worota Karanja Gicuki na Elda Josephine wa Mbui Adeia arari mama na muihu na kazi ni wa Aingĩ ni kuracemanio kwa muciĩrironi thaa 11 hwainĩ kuhoya na kuhariria mathiko mweri ukautwari funeral home gatano mweri 17 uyu wetandatũ thaa 3 mahoya na mathiko marumire kwa muciĩrironi thaa 5 mitaratara ĩgiĩ COVID-19 ni karumirirwo Martin wa Bakioi uroma makwega kuraga nimukumenyithio gikuo kia Benson Mwangi Njoroge ni murio watigaire Paulo Njoroge Gitonga na Rahabu wa Njoroge akirere aciaranĩirwo na atigaire Peter wa Moya na Catherine wa Njiko ni muthuri wa mutigaire Esther Waithera Mwangi ni ithe wa Bernadette wa Geshi na David Getao Ephantus Maina na Juliana wa Njiro na Naftali Kimemia na Elishiva Njeri Lawrence Irogo na Susan Wangari Peter wa Moya na Anne wa Thoita Josephine wa Njiro na mutigaire Catherine wa Njiko kuracemanio gwake muciĩ Gakĩra Marĩira kĩgumo na gwa ciana ciake mwĩhoko Gĩthũrai kũhoya na kũharĩria mathiko mweri ũkautwo Montezuma Kabati Keno muthenya wa gatano mweri 17 uyu wetandatũ thaa 3 mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake muciĩ Gakĩra Marĩira kĩgumo koma thayũ Benson Mwangi Njoroge nimukumenyithio gikuo kia Mĩrĩ wa Njohi Kamau kone itura ria Gĩkoe Njũmbĩ Murang'a County ni mwana wa mutigaire Jafat Nyaga na Susan Njeri mutumia wa Stephen Kamau Njoru nyina wa Jane wa Ngui Kamau na John Njoru Kamau aciaranĩirwo na Waigwe Kariuki Githae Njoki na Mwangi atigaire Ruthi na Waithera ni mwarĩ wa ithe na Waithera Githae Esther Githuna ngĩ aingĩ ni tata wa aingĩ ni cũcũ wa Njohi Maina Kamau wa Mbui na ngĩ aingĩ kuracemanio gwake muciĩ Gĩkoe na Gathare kuhoya na kuharĩria mathiko mweri ũkautwo Nyĩrĩ PGH wa kana mweri 16 uyu wetandatũ thaa 2 igongona ria mathiko rigakorwo Gĩkoe Catholic Church thaa 5 thutha hurũkio gwake Gĩkoe Mĩrĩ wa Njohi Kamau koma thayũ
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Warĩnga Ikenye kwao nĩ Magina Rari nĩ mwarĩ watigaire Gaceni Mũratha na Njeri Gaceni maciaranĩirwo na atigaire Nderu wa Mbũi Nyakĩo wa Njirũ na Njehia nĩ mũtumia wa mũtigaire Charles Ikenye nĩ nyina wa Margaret Ngũgĩ Njeri na Asman nĩ mũirũwe wa atigaire Njeri wa Njirũ wa Mbũi na Mũkuhĩ nĩ nyina mũnyinyi wa mũtigaire Henry General Retired Ikenye Nyokabi Philip Josephine Lilian na Stephen nĩ cũcũ wa Captain Ikenye Warĩnga Gĩtaũ na angĩ nĩ mũthoniwe watigaire Bote Kĩmani na Catherine wa Kaba kũracemanio gwake mũciĩ Magina kũhoya na kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkotwo wa Palm Funeral Home wa gatano mweri 17 wa wetandatũ thaa 2 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Magina Rari Sub County koma thayũ Grace Warĩnga Ikenye. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Gathagu Ngumo nĩ mũriũ watigaire Ngumo Gathagu na Wangũi Ngumo kana wa Mũirũ maciaranĩirwo na mũtigaire wa mũciĩ Ngumo nĩ mũthuri wa Lydia wa Njĩra na Virginia wa Heti nĩ ithe wa Winfred wa Ngũi Caroline Mũthoni wa USA Pauline wa mũciĩ mũtigaire Alex Ngumo James na Lucida wa USA wa tene na Caroline na Jairo wa Irimũ nĩ guka wa Whitney Sin Kim Isaia Bob, Emmy, Job, Deborah, Gabi, Hakim, Abigail, Lex, Pishon na Rex. Andũ maracemania kwa mũciĩ mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, Ibis Hotel na All Saints Cathedral kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa gatano mweri 24 wa wetandatũ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo Kirĩti Stadium mũkũrũ-inĩ mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩanjerũ Gathuke Mũndũ. Nicholas Gathagu Ngumo koma thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Teresa wa Njirũ Irũngũ kana wa Ndeno ararĩ mũhũri biacara wa Gĩkomba na Mũthurwa nĩ mwana wa Harry Richard Mũita na Agnes Mũmbiaga Ikoyo Magutu Karatina mũtumia wa Wilson Irũngũ wa Manguo Gĩthũrai 45 nĩ nyina wa Dennis Njogu Michelle na Mũita Irũngũ maciaranĩirwo na Jesse Gĩtonga Nelson Thangari Timothy Mũcogo Isaac Ngũnjiri na Millicent Nyawĩra nĩ mwarĩ mũthoni wa Sanely Njogu na Catherine wa Mbũi kũracemanio gwake mũciĩ Gĩthũrai 45 Manguo na Mũthurwa Market Block 10 na Mũthithi Gĩkarango Village Mũrang'a Gaikũyũ na Gaturumo-inĩ Village Magutu Karatina Thinashara hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũkotwo Youth Karod gatano mweri 17 wa wetandatũ mahoya na mathiko magakorwo Gĩkarango Village Mũthithi Mũrang'a County. Teresa wa Njirũ Irũngũ kana wa Ndeno koma thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Nderitu Ndegwa kĩrĩa kĩonekire mweri 10 wa wetandatũ nĩ mũriũ wa Leonard Ndegwa na Daina wa Ngari Ndegwa Aihũrũrũ ararĩ mũthuri ithe mama na guka aciaranĩirwo na Nancy W Kĩmani mũtigaire Nelson Wokabi Ndegwa John Ndegwa Lydia Ndegwa na Annie Ndegwa andũ maracemania mũciĩ gwa ithe Ihũrũrũ sub location Muhoyas location Nyeri County mwĩrĩ ũkotwo Mathari Mission Hospital mũthenya wa gatano mweri 17 wa wetandatũ thaa 3 thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Ihũrũrũ hurũka thayũ David Nderitu Ndegwa. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter wa Werũ wa Nyũmba wa Nyagatũgũrũ athia Kangema Mũrang'a nĩ mũriũ watigaire Rija wa Nyũmba na Ruthu Mũthoni maciaranĩirwo na Joseph Kamau Mirika wa Ngũi Eunice wa Mbũi atigaire Roda wa Irimũ Grace wa Maitha Esther wa Ngeci na Hana wa Njiko nĩ mũthuri wa mũtigaire Esther wa Ngũi nĩ ithe wa Elija wa Nyũmba Jane Jerry Kamũtĩ Samson Mũirũ Edward Kĩmani Ruthu Mũthoni Joseph Kamau Grace wa Maitha Margaret wa Ngari John Mũiga na Roda wa Irimũ nĩ atigatũgũ kana tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio gwake Nyagatũgũ mwĩrĩ ũkotwo Kĩiyũri Faro Mochari bypass Jumamothi mweri 18 wa wetandatũ igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Nyagatũgũ Catholic thaa 4 mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwakĩo kũu Nyagatũgũ Village Kangema Mũrang'a Peter wa Werũ wa Nyũmba ũroma makwega kũraga.
nä må kå menyithio gä kuo gä a stanary ndaiga kareithi wa kahiga village Njombe location Gatũngũrũ sub location Murang'a county nä mwana wa mũtigaire John Kareithi Gĩcũkũ na Susan Wangari Kareithi aciarwo na Stephen Mwangi Samson wa Gacera Jane Njoki Simon Waiyaki mũtigaire James Wangoru mũtigaire Sara Nyambura Isaac Kamau mũtigaire Julius Waweru na Esther Wambui ararĩ mama na ithe mũnini wa aingĩ nyũmba na arata maracemania Ambassador Hotel Nairobi na kwa mũciĩ Kahiga Village kuma thinacara hwainĩ mweri ũkautwo KU mocarĩ wa gatano mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Kahiga Village Gatũngũrũ sub location Murang'a county Stanley Ndaiga Kareithi ũroma makwega kuraga nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ayubu wa Shira wa Mũhũri nĩ mũthuri wa Esther Njeri wa Shira nĩ mũriũ watigaire Peter wa Mũhũri na Mary Njeri maciaranĩirwo na mwendwo nĩire Nduta mũtigaire Kageca Njoki na mwendwo nĩire wa Irimũ nĩ aithĩ ũmwe na mũtigaire Kageca Ngũgĩ Nduta Njũgũna Nyokabi na Njenga nĩ ithe wa mwendwo nĩire Mĩrĩ wa Njirũ Margaret wa Irimũ Rucia wa Thithi Hana Nduta Jane wa Ngũi Gladys wa Mbũi Alice Mbura Peter wa Mũhũri Josephine wa Irimũ Reverend Father Philomenos wa Werũ Joseph Njenga Monica wa Njikũ na Zipora wa Ngarĩ nĩ guka wa ciana nyingĩ na tũcũkũrũ tũingĩ mweri ũkautwo wa Palm Funeral Home wa kana mweri 16 wetandatũ thaa 3 thutha mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kamba hakuhĩ na Hadi Sirari Ayubu wa Shira wa Mũhũri koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyambura Kĩgia nĩ mũtumia wa mũtigaire John Kĩgia Kĩnyanjui nĩ mwana wa tigaire Kabera Kĩrung'e na Penina Wanja nĩ nyina wa Jane Njeri Peter Kĩnyanjui na Eliud Njũgũna nĩ nyina mũnini wa Humphrey Kagiri Francis Kĩmani na Sarah Njeri nĩ nyina mũreri wa Kĩnyanjui Kĩmani Kang'ethe na Kĩgia atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ maciaranĩirwo na mũtigaire wa Irimũ wa Njirũ Jane Mbũrũ Mwangi Ngonyo na Njeri nĩ mũthoni wa Mr and Mrs Patrick Maigua a Heshima Naikuru na Mr and Mrs Maige Mũcerwa Kamacharia Kĩrĩa-inĩ kũracemanio gwake mũciĩ Gakurari Village Gatanga kũharĩria mathiko mweri ũkautwo Montezuma Funeral Home Kabati wa kana mweri 16 ũyũ wetandatũ thaa 2 igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gakurari Village Kĩgio Gatanga Murang'a County Margaret Nyambura Kĩgia koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Frederick Gacanja Mũnjogu wa Bangladesh Naikuru nĩ mũriũ watigaire Kahara Kang'ethe na Lucy Njeri kana Mbugi aciaranĩirwo na atigaire Kang'ethe Gacikũ Mendi Gĩcini na Wambũi nĩ mũthuri wa Mary Njeri Mũnjogu nĩ ithe wa Michael Kahara Martin Mũnyui Lucy Wambũi Anthony Kang'ethe Patrick Gacuma na Joseph Gĩcini nĩ ciara wa Joyce Ann Kang'ethe Catherine Alice na Pauline nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Bangladesh Naikuru na Waguthu Kĩamba mweri ũkautwo KU Referral Funeral Home bypass mũthenya wa Jumaa mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 2 mithe gakorwo kanitha-inĩ wa St Patrick's Catholic Church Kĩamba thaa 5 mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Waguthu Kĩamba Frederick Gacanja Mũnjogu koma thayũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Damaris Mbere Mũngai nĩ mũtumia wa mũtigaire Mũngai Mbaya wa UK nĩ mwana wa atigaire Samueli Mũrũga na Elizabeth wa Kanyi Mũrũga nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Paũlũ Mbaya Mangere na Elizabeth wa Ngarĩ Mbaya nĩ nyina wa mũtigaire Robert Mbaya kana Wise Alice wa Ngarĩ Mũturi wa UK Winnie Mũmbi wa Igi Girori wa UK na Samueli Mũrũga nĩ nyaciarawe wa mũtigaire Beth Nyambura Mbaya ũrĩa waikaine wa Nandi Robert Mũturi Chris Girori wa UK na Eddie na Kanyua nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ na ararĩ mũthoniwe wa aingĩ kũracemanio mũthenya gwake mũciĩ Magi wa Estate Ngumo na mũciĩ Kanyarĩrĩ mweri ũkautwo Funeral Home wa gatano mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Kanyarĩrĩ Village kũng'ethera Kanyarĩrĩ High School Damaris Mbere Mũngai koma thayũ
nä må kå menyithio gä kuo kä a mä rä wa mbå njaå wa Kamwangi Gatåndå North nä mwarä watigaire Mwaura Kabuä na warä nga Mwaura nä må tumia må tigaire Njaå Kangonyo nä nyina wa Kangonyo Njaå Rose Nyambura Mũngai James Mwaura Kĩarie Njaũ kana SK Kabuä Njaũ kana Njairo må tigaire Susan Wangari Kuria Joyce Wanjikũ Kĩrũthi na Maina Njaũ acianĩirwo na Kabuä Maina Kariũki Njoki atigaire Njeri Wairimo Karaba Njũgũna na Kĩnũthia nĩ cũcũ na tata wa aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Karĩme Village Kamwangi mũthenya kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo General Cargo Funeral Home Thĩka wa kana mweri 16 ũyũ wetandatũ thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Karĩme Village Kamwangi Gatũndũ North kwambĩrĩria thaa 5 mĩrĩ wa Mbũi Njaũ koma thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Robert Maina Kamau ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa Stepping Stone Ngoigwa nĩ mwana wa Wilfred Kamau kana wa Marũgũ na Charity Ng'endo nĩ mũrũ wa nyina na Bernice Mũthoni wa Mobi Girls High School Ronald Mwangi wa Stepping Stone na Amani Wanjikũ nĩ kaguka ka Jim na Mwangi na Ruse Mũthoni Joseph Kamau na mũtigaire Lydia Wanjikũ nĩ kazini wa aingĩ andũ maracemania kwa mũciĩ Ngoigwa Cascade Premier Thĩka na Gathera Village o mũthenya kuma thĩ na cara hwainĩ kũharĩria mathiko mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kabati Keno wa gatano mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 2 mahoya na mathiko marũmĩre mũgũnda-inĩ wa aciari ake Gathera Village Maragwa Sub County Murang'a County. Robert Maina Kamau koma thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Irene Mũthoni Gatoto nĩ mwarĩ watigaire Oda Wili Gatoto na mwarĩ wa ithe witũ Esther Wangari Gatoto nĩ nyina wa Wili Kĩmanga na Esther Wangari aciaranĩirwo na Eliud Kĩmani Joseph Kabuĩ John Waiganjo atigaire Zipora wa Mbũi Hana Wanjikũ Reverend Henry Njũgũna mwarimũ Stanley wa Thũa na Sarume Mũmbi nĩ sister in love wa Margaret Wanjikũ Charity Njeri na atigaire Hana Wangari Mĩrĩ Wanjikũ na angĩ aingĩ nĩ tata cũcũ cũkũrũ na mũrata wa aingĩ andũ maracemania gwake mũciĩ Kahũgũ-inĩ Village Gatũndũ South o mũthenya mwĩrĩ ũkautwo General Cargo Funeral Home Thĩka wa kana mweri 16 ũyũ wetandatũ thaa 3 mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Kahũgũ-inĩ Gatũndũ South Kiambu County. Irene Mũthoni Gatoto koma thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martin Ngũnjiri Maina nĩ mũriũ wa Victor Maina Ngũnjiri na Paris Njeri Mathai Supermarket nĩ kaguka ka mũtigaire Ngũnjiri Mũrage na Wanjirũ Ngũnjiri aga Kĩndũ Nyĩrĩ Samuel Wainaina na Jane wa Mbũi a Ũthĩrũ Kiambu aciaranĩirwo na Esther Wanjirũ na Karebu Ngure nĩ kazini nephew na mũrata wa aingĩ andũ maracemania kwa mũciĩ Maki Estate Thĩka na Mathai Supermarket Liquid Cash wa gatatũ mweri 15 ũyũ wa ĩtandatũ mũcemanio wa mũico ũgakorwo kwa Maki Estate Thĩka wa kana mweri 16 ũyũ wa ĩtandatũ nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa ACK Memorial Thĩka wa kana mweri 16 ũyũ wa ĩtandatũ thaa 9 mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Monalisa Funeral Home Kabati Keno wa gatano mweri 17 ũyũ wa ĩtandatũ mahoya na mathiko marũmĩre mũgũnda-inĩ wa ithe Ngoigwa kũrigania na Kisiwa Primary. Nĩ tũrakwendete Martin Ngũnjiri Maina no Mwathani arakwenda makĩria hurũka thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Douglas Nderitu Kiugo wa Sokomoko Mũnyaka Trans Nzoia nĩ mũriũ wa mũtigaire Kiugo Irũngũ na Ana Wangari nĩ mũthuri wa mwendwo nĩ Royce Theru nĩ ithe wa mũtigaire John Ndumia Wangari Mwago Maciira Tũmũti Wanjĩra Mũthoni wa Mbũi Mĩrĩ Nyagacerũ mwendwo nĩ wa Ngeci Irũngũ Wanjirũ David Ngarari na Mbũki maciaranĩirwo na Elizabeth wa Mbũi kana wa Tetũ na atigaire Susan Mwĩhaki Ayubu Kĩng'ori Kĩragũ wa Ngeci na Mbũki nĩ mũrũ Mũthoni wa mũtigaire Maciira Tũmũti na wa Ngeci Maciira nĩ ciciarawe wa Mwago Peter Kamaure Poso na angĩ nĩ maramue wa Ngarari mũtigaire Mwanĩki Nyagacerũ na Wanjirũ kũracemanio gwake Mũnyaka mwĩrĩ ũkautwo Cherangani Nursing Home Kitale County wetano mweri 17 ũyũ wa ĩtandatũ thaa 2 mathiko marũmĩrĩre gwake Mũnyaka Trans Nzoia. Douglas Nderitu Kiugo koma thayũ.
Nimukumenyithio gikuo kia rea Nyawira Ndung'u wa Pesi Shamata Nyandarua County. Ni mwana wa Miri Muthoni wa Ngai wa Mutara Village weyumiririe ni mutumia wa Stephen Ndung'u wa Home wa Kabianga Police Station Kericho County. Ni nyina wa Rosaline wa Boy Ndung'u wa Bekamo Academy weyumiririe na Neri wa Njiro Ndung'u. Maciaranĩirwo na Anu wa Njiko wa Ngai wa Setrite, Moses Mwangi wa Ngai wa KBS South B, Samuel Maina wa Ngai wa Kangema Sub County Hospital Murang'a, ni shosho wa Salsha na Jasrin. Kuracemanio kwa muciĩ Pesi Shamata akienda kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwĩrĩ kwa Utuma Mathari Mission Hospital Juma mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa muciĩ Pesi Village Shamata thaa 5. Rea Nyawira Ndung'u kwa mathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Douglas Kanyidirango ko ni kia Ndo Village Karodo location Nyeri. Ni mwana wa tigaire Mara Kindirango na Damaris wa Guthi. Ni muthuri wa Jane Muthoni. Ni ithe wa Mwendwo Neire wa Guthi, Ndirango na wa Mbui, Wothaya na Rukwaro, wa Ngui na Rukwaro, Ndung'u na wa Muyo. Maciaranĩirwo na Macharia, Gathoni, wa Muya, wa Ihoine, atigaire Nderitu, wa Ngui na Magana. Ni Mũrũ Muthoni wa atigaire Ndung'u Kabutha na Wothaya Ndung'u. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ kia Andũ thaa 10 mahoya na kuharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Nyeri Funeral Home Outspan Jumamothi mweri 18 ũyũ wetandatũ thaa 2. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kia Andũ AIPCA Church kwambĩrĩria thaa 4 na thutha hurũkio gwake kia Ndo Village. Douglas Kanyidirango ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Monica wa Njiko Kamau. Ni mwari wa mutigaire Mwarango Kagunda na Harriet Njoki Mwarango akia Ngũrwe Village Kangari location Murang'a County. Ni mutumia wa mutigaire James Kamau Munio. Ni nyina wa George Mwirige Kamau na Stanley wa Kaba James wa Kangari Village. Aciaranĩirwo na Hazel wa Ngari, Sipira wa Konyo, Frederick Rũkũngũ Mwarango, Nelson Gitonga, Charles Shege Mwarango, Margaret Nyathira Kiruthi na Stanley Mirara Mwarango. Ni mũiru wa Beatrice wa Njiko, Priska Nyambura na Gladys wa Rigia. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mweri ũkotwo Gĩthumu mochari Jumamothi mweri 18 ũyũ wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mathaithi kia Ngũrwe Farm. Kwa mathayo Monica wa Njiko Kamau. Nimukumenyithio gikuo kia Immaculate wa Njiko Maina kionekire mweri 11 ũyũ wetandatũ thutha wa ndwari. Ni mutumia wa Samuel Kariuki Maina. Ni mwana wa mutigaire William Maina na Consolata Njoki. Ni nyina wa Ryan wa Muciĩ na Sean Maina. Aciaranĩirwo na Eric Mwaniki, Rufus Muraya, Elizabeth Njeri, Sara wa Mbui na Mĩrĩ wa Ngari. Ni maramwe wa Hadad Murira, Phyllis Njeri na Martin Karukwa. Kũracemania Norwich Union Nairobi muthenya kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ na muciĩ gwake Utawara. Ni gũgakorwo na memorial service thaa 7 Sitam Ebakasi na thutha fundraiser ya gũteithĩrĩria kũrĩha mbirũ aramithi mweri 16 ũyũ wetandatũ. Mweri ũkotwo KU Referral Hospital bypass Jumamothi mweri 18 ũyũ wetandatũ thaa 2. Mahoya magakorwo ACK Gaitheri Church thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre muciĩ Gaitheri. Immaculate wa Njiko Maina hurũka thayũ. Nimukumenyithio gikuo kia Robert Ndung'u Kang'ethe kionekanire mweri 10 ũyũ wetandatũ. Ni muthuri wa Grawel Hadija Kaka, ni ithe wa Aaron Kang'ethe Ndung'u na Nicole Mobi Ndung'u. Ni mũriũ wa Harold Kimani Kang'ethe na Grace Mobi Kang'ethe. Ni Mũrũ Muthoni wa Susan Wanjiru. Aciaranĩirwo na Mukami Ndogi Jerry Kanalinki na Teresa. Ni maramwe wa Nathan. Ni mama wa Dera CD George Gracie na James. Ni guka wa Adrian Aiden Meren Loy Karid Bian na Kigen. Nyũmba na arata maracemania gwake muciĩ kia Mobi Stimarin plot number 056. Mweri ũkotwo KU Referral Hospital wa gatano mweri 17 ũyũ wetandatũ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kagogo Village wa Gunyo Sub Location Karura Location. Robert Ndung'u Kang'ethe hurũka thayũ.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Richard Kamau Ndisho nĩ mwana wa Patrick Ndisho Kamau na Veronica Muthoni Ndisho ko nĩ itũũra-inĩ rĩa Gaithece Ituro Sub-Location Gatũndũ South. Aciaranĩirwo na Joyce Wanja Kang'ei, Lilian Nyambura Maina, Arani Ngure, Henry Njoroge, Anthony Kung'u, Eliud Mburu, Alexander Bure na Gabriel Gĩkinya. Arata na nyũmba maracemania kwa mũciĩ Ituro Gaithece Village thaa 3 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari Thika Road mũthenya wa gatano mweri 17 wetandatũ thaa 3. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gaithece Ituro Gatũndũ Sub-Location kwambĩrĩria thaa 6. Koma thayũ, Richard Kamau Ndisho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ezekiel Maina Mwangi kana wa Maria kĩrĩa kĩonekanire mweri 8 wetandatũ. Nĩ mũrũ wa mũtigaire Josephat Mwangi na Joyce Wanjirũ. Aciaranĩirwo na atigaire Joseph Wachira na Rebecca Wairimo. Nĩ mũthuri wa Faith Waiyego. Nĩ ithe wa Joyce Wanjirũ, Rona Wambui, Rebecca Wairimo, Mase Waigumo, Emma Muthoni, Alice Njoki, Josephat Mwangi na Elishiba Mũmbi. Nĩ mũthoniwe wa Kenneth Maina, mũtigaire Bernard Mwangi, Patrick Mũita na Alex Kĩhara. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kaigwa Village, Nyakĩhai Location, Murang'a County. Mwĩrĩ ũkatwo Murang'a Level 5 Hospital Mochari aramithi mweri 16 wetandatũ thaa 2, na thutha ũcio mahoya na mathiko magakorwo kwa mũciĩ Gĩtiri, Nyakĩhai Kĩharũ, Murang'a County. Ezekiel Maina Mwangi kana wa Maria, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paũlũ Gacũnga Njoroge wa Kĩambũrũrũ Gĩthũngũri Kĩambu. Nĩ mũthuri wa Freshia Wanjirũ wa Nairobi City Council. Nĩ ithe wa Aniluse Waithera, Joseph Njoroge na Danieli wa Kofi. Aciaranĩirwo na Nancy Mũmbi, Peter Njũgũna, Mĩrĩ Mũthoni na atigaire Samuel Karanja, Naomi Wanjirũ, Hana Wambui, David Karano, Salome Wanjikũ na Grace Wangari. Nĩ mũrũ wa ithe na Timothy Karanja, John Gacathi, Danieli Mashagua, George Ndisho, Stephen Kenyanjui, Tabitha Njoki, Salome Wanjikũ na mũndũ nĩire Damaris Wanjirũ. Andũ maracemania gwake mũciĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri mũthenya wa Jumamothi mweri 18 wetandatũ thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩambũrũrũ. Koma thayũ, Paũlũ Gacũnga Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Senior Assistant Chief Joseph Nyoike Mũirũ. Nĩ mwana wa atigaire Jacob Mũirũ na Priscilla Magĩrĩ Mũirũ. Nĩ mũthuri wa Irene Njeri Nyoike. Nĩ ithe wa Frederick, Millicent, Victoria na Angel. Aciaranĩirwo na Douglas Ngũgĩ, Wambui, Kĩmani, Njeri na mũtigaire Elizabeth Ngena. Nĩ mũrũ wa ithe na mũtigaire Grace, Kamande, Charity, Ngena, mũtigaire Kareru, Peter na Wanjikũ. Nĩ ciciarawe wa Josephine Wangari wa Rũgũrũ. Nĩ guka wa Trevor J Nyoike. Kũracemanio kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church Dandora na gwake mũciĩ Jos Kamutaria. Mwĩrĩ ũkatwo KU Funeral Home wa gatano mweri 17 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kandara Gĩthũngũri Sub-Location, Matuto-inĩ Village, Murang'a. Senior Assistant Chief Joseph Nyoike Mũirũ. Koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Alice Wanjikũ Karũbiũ kana wa Marũa. Nĩ mwarĩ wa atigaire Karũbiũ Kĩnyũkũrũ na Esther Kagũre Karũbiũ. Nĩ nyina wa Patrick Gathogo, Emily Wanjirũ na Susan Nyakĩo. Nĩ mwarĩ wa nyina na mũtigaire Ndege Karũbiũ, Henry Mũnene, Mary Wanjirũ, Jane Karũana na Jotham Karĩmi. Nĩ cũcũ wa Daina, Alex, Stephanie, Jared, Michelle, Amos, Junior na Vania. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mũgwande Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo ACK Mount Kenya Hospital Mochari Kĩbingo wa gatano mweri 17 wetandatũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũgwande Village, Inoi Location, Kirinyaga County. Alice Wanjikũ Karũbiũ kana wa Marũa. Koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Maina Gatheru wa Kĩaritha-inĩ Village kĩa Mwangi Sub-Location, Mathĩra East, Nyĩrĩ County. Nĩ mũriũ wa atigaire Davidson Gatheru Mbugi na Priscilla Mũtũndũ Gatheru. Nĩ mũthuri wa Wangari Maina.
nĩ ithe wa Collins Gatheru na Karen Wanjĩra. Nĩ mũrũ wa nyina na mwendwa nĩ ire Grace Ngema, James Gĩthĩnji, Faith Wanjiko, Julius Mũriũki na Lydia wa Mũyũ. Nĩ ciciarwe wa Iva Mũthoni. Nĩ Mũthoni we watigaire Mr and Mrs Kĩrago, guka wa Jaden, Leticia na Casey. Family na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ kĩa Mwangi thaa 10 mahoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo PC Tũmũtũmũ Hospital Mortuary Jumamothi mweri 18 wetandatũ thaa 2. Igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ kĩa Mwangi Gakũyũ Farm Mathĩra kuma thaa 4. John Maina Gatheru, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjirũ Thuo nĩ mwarĩ watigaire Martin Thuo Kĩmani na Dorcas Waithera Mwangi. Nĩ nyina wa Professor Martin Thuo, Eunice Muthoni, Edward Mwaura na Peter Kĩmani. Nĩ mwarĩ wa nyina na Moses Chege na atigaire Grace Njoki Kĩmani, Mary Wambui na Rebecca wa Mũhu. Nĩ nyaciarawe wa Jane Waithera, Ruthu Nduta na Michelle Silva. Nĩ cũcũ wa Reni, Miriam Thuo, Jogona, Martin, Ben, Jade, Shiro na Wambui. Andũ maracemania Juja kwa Mũriũ na Ruda Nairobi mũthenya kũharĩria mathiko. Mweri ũkatwo Mash Funeral Home na Ikuru wa gatano mweri 17 wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ mũtukanio Njoro na Kuru County. Grace Wanjirũ Thuo, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wallace Kamau Kahĩa nĩ mwana watigaire Hiramu Kahĩa na Zipora Njeri. Nĩ mũthuri wa Damaris Gathoni. Nĩ ithe wa mũtigaire Daniel Kahĩa, Peter Gathuru, Hana Wangui, Ruthu Njeri, Mary Wambui, Samson Ithega na Naomi Njeri. Aciaranĩirwo na Samson Ithega, Mary Wambui na Samuel Mwaura. Nĩ mũthoniwe wa Jeremia Kamira, Lawrence Kang'ethe na Paulo wa Rũhiũ. Nĩ maramuwe wa Njeri Kahĩa, Nyambura Gathuru na Wanjirũ Thega. Nĩ gukawe wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake wa mũcũwe Kĩbathithi thaa 10 na PCA St Andrews Church Nairobi thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mweri ũkatwo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Funeral Home wa kerĩ mweri 21 wetandatũ. Mahoya magakorwo PCA Kĩbathithi Kagaa, mathiko marũmĩrĩre gwake wa mũcũwe Village Kĩbathithi Kagaa, Rari Kiambu County. Wallace Kamau Kahĩa, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Mwangi wa Flamingo na Ikuru. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Stephen Mwangi na Masĩ Njoki. Maciaranĩirwo na Pastor Peter Kamaru wa Victory World Outreach Njoro, Hana Waithera wa Kilgoris, Rea Wairimu wa Saudi Arabia, mũtigaire wa Njirũ Samuel Mwangi na James Kuria wa Moro. Nĩ mũtumia wa Evangelist James Mwangi Mũnene. Nĩ nyina wa Aaron Kenoli Kamaru na Rea Nyawĩra. Nĩ maramu wa Wairimo, wa Njirũ, Kamweti, mũtigaire Kabue, Muthoni, Mutito, Njoki wa USA, Emma, Wamae, Esther, Munyiro, Kife, Aris na Lydia. Nĩ mwarĩ Muthoni wa mũtigaire Mũnene na Nyawĩra. Nĩ tata wa Kevin, Chris, Diana na Masi. Kũracemania Dr. Atha PCA thaa 11 hwaĩ-inĩ. Akarutwo PNN na Ikuru Jumaa mweri 17 wetandatũ thaa 2. Mahoya magakorwo Dr. Atha PCA na Ikuru kuma thaa 4 hurũkio Nakuru South Cemetery. Mary Nyambura Mwangi, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Muthoni wa Ngai ũrĩa warĩ wa KBC kĩonekire mweri 10 wa wetandatũ thutha wa ndwari nini. Nĩ mwana wa Frederick wa Ngai Gaitho na Priska wa Karĩndĩ wa Ngai a Mũkũrũ-inĩ Sub County, Gĩkondi Location, Kĩirũgi Sub Location na Ndũma Village. Nĩ nyina wa Frederick wa Ngai na Elvis Njoroge. Nĩ nyaciarawe wa Esther Jacqueline Muthoni. Nĩ cũcũ wa Gianna Muthoni. Aciaranĩirwo na Charles Mũgũkũ, Juliet Nduta, George Maina, Ani Wanjikũ na Joseph Mwangi. Kũracemanio thaa 11:30 hwaĩ-inĩ Homeland Hotel na mũciĩ gwake Mwĩhoko. Mweri ũkatwo Kenyatta University Referral Hospital wa gatano mweri 17 wetano thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ndũma Village, Gĩkondi Location, Nyeri County. Esther Muthoni wa Ngai, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica wa Ngũi Njeri. Nĩ mwana wa Grace Njeri Njenga. Nĩ nyina wa Eric Njenga na Alex wa Mũtito.
nĩ mwarĩ wa nyina na Maina, Jane, Jenga na Jacqueline. Nĩ kauka katigaire Mr. and Mrs. Jenga Mathu, ararĩ tata na cousin wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania Ranet Kĩondo nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatwo Nakuru wa Memorial Hospital mochari wa gatano mweri 17 ũyũ wetandatũ thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kabatini Nakuru County. Monica Wangui Njeri ũroma makwega kuraga. Habuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Habu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10. Urathimo namba 0707 177 177. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Egotire mugwe wa mbara wana hito kuone bypass nyingi kodo kou gugakura gukagia goro riu nituri kanire eno ya Juja de gukuhituka riu top care tukureheire mugunda mweru shwa uria tureta Juja phase 28 bodo goko ni kuirige wega barabara cia thiini tugatema wega na kwina mai na thitima thogora guku gwa top care tugaga atire ni gutinangia Paudo tutinagetia ginya 645,000 only. Wali hagiri igana rimwe ugetekerio wake hau. Tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722518307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Andu a Nyandarua ni ndamugeithia na ritwa ria Mwathani ni ndego wa home uria urwagirira ihoto cianyu uria urwagia na ungumania twani na ungumania. Nitukwota guthondeka waru citu, mbembe citu, nituguthondeka iria, nituguthondeka ng'ombe citu, nitukwota guthondeka mathibitari maitu, nitugwaka mabarabara na njira iria yagiriire, turore ithomo citu ciothe, turore ayuthi aitu, tucoke turehe thitima micii yothe, nitukurora utalii na ni Oroborosat Aberdare Regis ni nguhota kumicokaniriria na turogote mbeca kuma kuri utalii, mbeca cikuhota gutwarithia ukuria wa Nyandarua na mbere. Ndego wa home Gavana witu, jaba ya wira, jaba ya Nyandarua. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 roti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora nĩ ciringi 250, ũkarĩha deposit ya ciringi 50, balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash nĩ ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre roti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers
kuma Marereni Town. Thogora nĩ ciringi 120 na wagũra cash nĩ ciringi 100 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Hũra 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Gutereba mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ nĩ ũndũ wa mũthingi na wa bata mũno wonjoria-inĩ. Biacara nĩ ĩhĩtũkagĩra ikĩro-inĩ nyingĩ na kwoguo nĩ ũrabatara ũcamba na matanya